The Fitare Ine wa Nairobi West. Gikundi gĩkĩ kĩa arigitani a gĩkĩro kĩa manathi marerĩrĩkania mĩhĩtwa ĩrĩa marĩire gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mũingĩ na kũruta wĩra wao na ngoro ĩmwe gũkua kana kũhona. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra kiumia kĩa manathi, aya hamwe na angĩ gũkũ bũrũri-inĩ matitigĩtwo na thutha. Dina Kwamboka arutĩte wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ arĩ nathi wa gũteithĩrĩria atumia arĩa maraheo ciana. If we suspect or if a mother has COVID, we start with protecting the mother with the N95 mask. We isolate them in their cubes. Aratarĩria atĩ wĩigĩrĩrĩki mũnene wa manathi ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ arwaru othe nĩ matangĩkĩrwo thengia ya ũgwati mũnene ũrĩa makũrĩire maitho. The exhaustion is there, but we always say there's a better tomorrow. So you don't think of the exhaustion. You think of how to help the mother and the baby. As a nurse, you also go around, you talk to your patients, you encourage them, you see. And even the relatives, you know, encourage. If they have any problem, they can always come back to the hospital. We are always there for them. Elizabeth Onyango ni nathi wa ICU ogoku thibitari nyuyo. Agitariri ya tetire mwekana mere ana kinyiriru ni kuigwa tegu kwa goro. Nore tana reakego tugatira aruaru. Reka muhotithia ugodhina bere. Haikukua rahisi sana. Haikukua rahisi kwa sababu kila mtu alikuwa naogopa huu gonjwa na kuipata. It was also a challenge to us the nurses. But with time tulipata kuzoea. Because we needed to give ilibidi tupeane huduma zetu kwa wagonjwa kwa sababu wanatuhitaji. Mugaro na thibitari ni nyingi kuria manathi makoretwo magitetane kwaga matonyo ma kwigitira. Aya marauga matikoretwo na thina ta uyu no gia bata makiria ni gutigirira ati ni makinyaniria utungata wao kuri mwingi makiuga kaingi manathi matioyagwo na njira iria yagiriire. I can't say we are perfect, but maybe somewhere would legea or even a relative or patient, somebody is pissed off, you know. And now in social media everywhere, nurses. But at the end of the day, we are always there for the patient. Sikilam too, you see. Yeah, so I just really wish nurses would be appreciated. Ona kuhanoro uguo guthomithio na gutiririrwo kimeciria ni undu wa bata makiria muno ihinda-ini riri. For us, we have a counseling department. When you feel like you really need counseling issues, we offer, and also for our patients also. Wakubwa wa hospitali ama wakubwa wenye wanasimamia afya wanapoelewa mahitaji ya wafanyikazi wao inasaidia sana. Hii nasema kwa sababu wakati wakubwa wa hii hospitali walipoona ya kwamba wale staff tuko nao wanahitaji wafunzwe vizuri, hiyo imetusaidia sana kwa sababu tumekuwa na namba kidogo sana ya wale wamepata kuambukizwa COVID kwa hii hospitali. Naona kiumia gĩkĩ kĩa manathi gĩgĩthiaga na mbere gũkũngũĩrwo no kũrabatarania manathi makĩria nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mendekithia ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina Wagathirwa.